Orire twirega gukorwo tugikungwira kana tugikorwo tukirumbuania na ciĩgie mũrimũ wa cancer. Muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra ya uge waku turakorwo tukirora uhoro wigie kuhurana na mũrimũ uyu wa cancer. Tusikire kunyita ũgeni thiini wa tabarĩra ya uge waku muthenya wa umuthi. Nie njĩtagwo wa Karura wa Nyuto nguririkanie no twandikire gutukira nenda ciothe ciokinyaniria kure mwena wa YouTube no tukorwo tukirora woni waku na riendekithia riaku. No mbere ndaya nyambe ngumenyithie uria bũrũri wĩikaire. Na tukiambĩrĩria ni ati rĩrĩ icigo itiganĩte cia bũrũri igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Thirikari yugĩte nĩ ĩrarĩra mũbango wa gũteithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Dr. Paul Rono aigĩte mũbango ũyũ nĩ ũrakuruhania anyiti itemi a rũhonge rwa andũ kĩũmbe nĩguo kuona ũrĩa cingĩnyitanĩra na thirikari kuongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi hamwe na magetha. Peter Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Ona gũtuĩka kũrĩ na icigo nyingĩ cia bũrũri igũmĩirwo nĩ ng'aragu kumanagia na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene, thirikari yugĩte nĩ ĩrarĩra mũbango ũrĩa ũramenyitithania na rũhonge rwa andũ kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia na kuongerera magetha. Apart from the fertilizer subsidy program, the ministry is teaming up with the private sector to see how best the big land can be utilized, either through irrigation or through smart farming, using technologies for what we are calling it conservation agriculture. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Dagĩtarĩ Paul Rono marĩ na mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri moigĩte ũrĩmi wa kĩrĩu ta ũyũ ũtarĩ wa gũcimbũrania tĩri o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa macini no ũteithie makĩria. From this farm, there is a clear demonstration that as farmers there are quite a number of opportunities and plans and programs we can utilize to really step up and improve on our farming practices. Githomo kĩa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ gĩgũteithia ku address food security tondu mũrĩmi wothe wĩ handũ homaga rĩu ũmũthĩ nĩ akuma thomete ati ona hake harĩ homu kũrĩ ũrĩa angĩrĩma maĩ mahote gũikara tĩri-inĩ na ahote gũkũria irio. We're able to implement what is called controlled traffic farming using satellite technology so the machines all run on the same wheel lines every year. We run a 9-meter swath system, so all our machinery fits onto 9 meters or a multiple thereof. And then as a combination of those two, that allows us to progress to what we call zero till. Marĩtie marĩ mũgũnda-inĩ wa Sasumwa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo hĩndĩ ya gĩthomo kĩa arĩmi kũrĩa magathĩrĩirie ũrĩmi ũrĩa ũratabanio mwena ũyũ. Mahinyĩrĩirie ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera na makĩria kũhũthĩra mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa inene itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu. We are putting up a program now to start introducing crops which are drought resilient to be planted in those particular regions. Like dates, we need to take dates to those regions, and other crops which are drought resilient. And I want to encourage the farmers, the livestock farmers. I know there is need for a whole paradigm shift in terms of moving from livestock alone to also planting some crops. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio, thirikari ĩrahinyĩrĩria ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera. Ngiribota Inooro TV kuma gũkũ Sosian, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ marekereirie ithimi cia mbura gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ na wa gatano. Kanjo ya thũrimi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri yao ĩkiuga andũ a rũgongo wa bũrũri arĩa matekwamũkĩra mbura njiganu kumagia nĩ gũbatara ũteithio wa naihenya makĩenda thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩgacĩru ya kũhũrana na ng'aragu mwena ũcio. Kanjo ĩno ĩthiĩte na mbere na kuuga wagi wa bũthi mũiganu na irio cia mahiũ ũgũcũngĩrĩria nĩ wagi wa mbura mĩaka mĩhĩtũku
muhituku makiuga kaunti cia rugongo wa bururi aricio Mandela, Isiolo, Marsabit iri ugwatine munene wa kuvanirio ni maruru ma ng'aragu undu ria maraiga no koro na ari king'uki kuri bururi angikoro thirikari ndikuhiuha na ihenya kugacirithia mibango ya kuhurana na ng'aragu. Kanju ino igikiritana kuri Akenya kunyitanira na uhindi no maerekeire mweri wao wa Ramadhan. We approach the holy month of Ramadan, which is expected to be in the middle of this month, a month dedicated to compassion and generosity. We implore all stakeholders, Muslims, governments, NGOs and individuals to respond to this urgent crisis. Together we can alleviate the suffering of our fellow Kenyans, embodying the spirit of solidarity that defines our shared humanity. Na tugithina mbere ni ati Kenya ni mathite na mbere na kuruta mawoni ngurani rigie riendekithia ria thirikari ria kuga ni mekugwithiria Kenya igoti ari marihagwo mushara wa 30,000 gucoka na thi maigete ni kinya riega no makaiga thirikari dinatariria ihoro riria rigutigwo riguthingwo naki no ho magakiuga kiraniro giki takiri na uteti thiini wake. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe wina riboti no makiria. Mwingi matũra-inĩ nĩ ũthĩte na mbere na kũruta maoni ngũrani megiĩ thirikari kwendekithia kũgũithĩria Akenya arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 30,000 gũcoka na thĩ igoti, makiuga nĩ ikinya rĩega rĩkũhũmũra mũkenya mũrigo mũnene wa igoti. No ningĩ nĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ marĩo matikũrengwo igoti rĩ maũndũ ma tũraigua ma house levy, NSSF na SHA na iria ingĩ cio nĩ ikũrengwo kana itikũrengwo because icio nĩcio citũmĩte hi mũcara wa mũndũ ũcio onekane wĩ mũnini. Nĩ ũkoretwo kiuga ati ugikoya thirikari ni ukageria kuruta magoti maria muruti wa wira ekireirwo ndagagikorwo nake ni gukiruga akiruga mbere ya mung'ethaniro nigetha akimera ni mogu aramera matikire na agenda magikorwo matikire na no arakiu civil servants na mundu wothe wa kamusara 2027 nigetha gakimwe kura. Irimo gwitikiraniro giki ni kironekana ta gikungitio uteti na kia kuhinga ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere matũra-inĩ amu thirikari ndirauga kiria ikuiyuria ithenya riu na kio. Turatigira muno igoti riu kana deficit yo ndikaya kureherwo andu a biashara kana itoro mwena ungi tondu mbeca icio ara irathiaga no nginya ire fataranika. Riu thirikari ndagaikorwo ni ati irakehithira mwena ucio icoke thie ingire tugoti tungi tunini niwe yone mbeca icio. No ikinya riu ni riega na korwo ni mekegwo na makenyihio na SHA ona manyihie ona housing levy akorwo ni kunyihia manyihiria andu indo ciothe. Mwanene wake mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia ugite ni ikinya riega mũtonga wa bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhanda akiuria rũhonge rwa kũngania magoti KRA kwandandũra neti cia ruo na gũkinyĩra arĩa makoretwo magĩthema kũrĩha magoti. No nginya KRA ikorwo na njĩra ya kũgĩra andũ arĩa mategaga thamaki magatega thamaki makendia makarĩhwo mbia nyingĩ mũno na KRA ndĩrĩho ĩmatinye mbeca. No mũndũ ũrĩa wĩna payslip na no tũbia tũnini ararĩhwo rĩngĩ nĩ mwarimũ agakorwo no we peke yake ũraruta igoti. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda kũria thirikari ĩthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩa kũrĩha 30,000 kwaga kũrĩhia igoti andũ arĩa marĩhagwo 30,000 gũthiĩ na thĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati waki wa ikereka ria mbere ria barabara ya uraihu wa kilomita 27.5 ya kuma Tumaini Ol Kalou kaunti ya Nyandarua nginyagia Kabazi kaunti ya Naikuru ni urikiti gukinyanira thutha wa kilomita 12 cia barabara ya kuma Tumaini nginyagia gwa Kiongo gwikirwo rami. Nĩ tabarĩra itanyĩtwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui oro hamwe na kũhingũra matũra maingĩ o rĩrĩ waki wa ikereka rĩa kerĩ rĩa barabara yo kuma gwa Kiongo nginyagia Gĩtuamba ũrĩkĩtie kwanjĩrĩra. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo ya mwanya. Muigana wa ciringi bilioni 1 nĩcio ciamũrĩirwo tabarĩra ya gwĩkĩra rami barabara ya Tumaini gũthiĩ gwa Kiongo Gĩtuamba nginya Kabathi kũrĩa rĩu kilomita cia mbere 12 cirĩkĩtie gwĩkĩrwo rami na kwarahũra mwĩhoko wa aikari. Na rĩu nĩ tũraririkanio nĩ thirikari na nĩ tũkorwo tũikarĩte wega mũno ũndũ nginya waru tũtumaga waru cianega kumĩra nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩ njũru na nĩ twereirwo barabara na tũkĩrwo nĩ kũrĩka na rĩu nĩ tũrona matunda mau already barabara nĩ ndĩku. Rĩu mũndũ gũthiĩ oro Karau arahũthĩra makĩria ma ndagĩka 15 na tene tũrathiaga na mathaa merĩ. Twĩna barabara ĩngĩ
ya kuma handu hetagwo Tumaini mwisho wa rami hadisi guthi Kabas onayo contractor atindikite barabara iyo otoguo ndona contractor uyu aratindika maundu maya. Aikari maugite ni makoretwo makinyamarika na njira nene kumana na magetha mao guthukira migunda-ini, no riu ngarama ya gutwara irio thoko-ini ni kunyiha na gikiro kinene, na oho kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo ikiumira mwena ucio. Nie ndi umwe waria monete mathina maria maingi muno njira ino ithuĩ twatũraga tũgũaga na nduthi. Nie nĩ nyunĩkĩte kũgũrũ maita matatũ, ũguo ngĩingĩra boda-inĩ nie ndaingĩrĩte ndĩ mũndũ mũgima, no kuma hau ũguo ngĩkorwo ndĩ mũndũ utuĩkĩte wa kunĩka magũrũ maita matatũ. Na mathĩna ma kumĩria irio, mathĩna macio nĩ megũthira, kumĩria ciana tũgĩtwara cukuru na mathĩna marĩa mangĩ tũracemanagia namo. Na rĩrĩ waki wa barabara ya gũthi gwa Kĩongo Gĩtuamba nginya Kabathi ũrĩkĩtie kwanjĩrĩria, arĩmi mwena wa Nyandarua maugĩte nĩ marĩhotaga kwendia magetha mao nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na ũguo gũtheremia biacara. Tũkoretwo barabara ĩno itũ ĩgũkorwo ĩteithĩtie arĩmi a iria, a waru na arĩmi arĩa othe marĩmaga indo gũkũ gwitũ. Barabara ĩno nĩ gũtũteithia mũno yahingũka nĩ tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno, ngari nĩ irathũkagĩra njĩra-inĩ ĩno mũno tũkĩgeria kumĩria waru, no rĩu ĩhingũkĩte ũguo kuma Tumaini gũthiĩ nginya Kabazi tũkorwo tũteithĩkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwa mĩaka mĩingĩ aikari arĩa makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno ya kuma Tumaini kwerekera gwa Kĩongo makoretwo marĩ na mĩtangĩko ya kũgenda, no rĩu nĩ mahũthĩirwo nĩ mũtũrĩre kuona barabara ĩno ĩkirie kũrĩka, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthia miumĩrĩria ya irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Tumaini, Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngure, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩrang'ethanĩra na ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo AI, bũrũri wa Kenya ndũtiganĩirio na thutha, na nĩkĩo ngwatanĩro ya andĩkani a mawĩra bũrũri-inĩ nĩyo FKE ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhotithia mũingĩ gũkinyanĩria mathomo maya ma AI na ũhũthũ. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũretwo Accelerate ũrugũrĩtio na ũnyitanĩri-inĩ wa kambuni ya kĩmabũrũri ya Microsoft na ũkahingũrwo nĩ ũndũ wothe wa mwandĩkwo kana mwandĩkani, mũhũri biacara mũnini kana mũnene, na mũrutwo ũngĩenda gũtaha na kũmatha ũgĩ wa kĩrĩu wa AI. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani FKE Jacqueline Mugo akĩũria mũingĩ ũihũrie mweke ũyũ wa gũthoma maingĩ megimainie na ũgĩ wa kĩrĩu. FKE no ĩgathĩrĩirie itua rĩa thirikari rĩa kweheria magoti ma PE kũrĩ andĩkwo a mĩcara a thĩ wa ngiri 30. This could not have come at a better time. It's a free program where you train yourself online, and we're appealing to as many employers, governments, anybody to register and take this course to enhance their knowledge and skills. We're looking at it as a great opportunity to enhance the performance of enterprises, to enhance productivity, and also to prepare us Kenyans to embrace AI. I think there's a lot of institutions that are already driving AI skilling. How do you make sure we can harmonize those efforts so that there's better coordination across? Two is also having some level of standardization on our curriculum so that we are able to ensure that whoever has an AI certificate, course certificate, actually can be recognized by employers, and they're confident that this is actually going to add value to the business. Gathe cia mwanya muno makiria na hau niho tugwikira gaturumo mohoro maitu nigetha tuingire thiini wa ndere citu ya muthenya wa umuthi haria turarora uhoro wigie kuhurana na murimu wa cancer. Studio ni citu mugeni tu wa mbere ni arikitie gukinya Margaret Wangari, na niwe ngukorwo kinyita ugeni nigetha tutaririe thabari yake yambiriirie ku amenyire atia ena murimu uyu wa cancer gwathire atia. Karibu sana Margaret Wangari guko kwa Inooro TV. Ngunagererie kanya gaka wambo kigeithie mwiroreri wa Inooro. Wapere ni kugeithia mwiroreri wa Inooro TV na njugete mukenu muno rucini rwa umuthi ni guka Inooro TV ni to ni ndurite ndirireirie niguo na Ngai ni mwega ni to muthenya ni wa kinya ngeithie muthuri wakwa uria uhaririirie rucini tene anyumagaria ndoka kinya guku
etagwo John Njore Kimani nigenete nĩ tondũ wa gũka Inoro na njoke ngeithie my sister kũrĩa nyuire cai kĩroko ndanyua cai haha Ũthĩrũ kwa my sister nĩ ngatho na anduga wega ndacoka ndarehwo nĩ mwanake wake na mwanake wakwa me harĩa nja wa gate Ngai amarathime na Ngai witũ agocwo nĩ tondũ wa kũhe cia thabarĩ njuge ndĩ mũkenu mũno makĩria gĩkeno gĩtangĩhithĩka nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũrĩirwo mũthenya wa ira ndererwo njũke kwa Inoro ndaiguire ngoro wega mũno ngwĩre wa Karura ndinakoma ndirikanĩte gũka Inoro ngonaga tarĩ tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩragwo nĩ tũrathiĩ tua ũrĩa tũtigakomaga kana ũrĩa twana tũigua tũtigakomaga twĩrĩgĩire nĩ tũgathiĩ rũcinĩ na mbathi niĩ ona ndĩregarũrire ona ndinamenya ngĩhĩtwo nĩ gũkena gĩkeno kiuma kĩa mwanya mũno nĩ kũigua nĩ ngũka kwa Inoro na njokerie Njenga wa Mbũi ngatho nĩ tondũ nĩ ũratemire gacĩra gaka nĩ ngatho twarĩ nake Sandi handũ na akĩnjĩra nĩ ekũnjethera kamweke thengiũ mũno Njenga tondũ twanakorwo nawe from 2017 na thengiũ nĩ kũnyonera kanya thengiũ mũno rĩu ũmũthĩ ũkĩrĩ haha Kenya mamirioni magĩkwĩrorera nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer na hihi tũkĩambĩrĩria mũndũ gwĩtwo Margaret rĩ thabarĩ yaku ya gũkorwo atĩ nĩ warwara mũrimũ wa cancer yambĩrĩirie ha wamenyire atĩa niĩ thabarĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ndĩna cancer ndamenyire 2019 August 28 of August na gĩtũmi kĩa menye nyambĩrĩrie ũhoro wayo ndokĩrire ũtukũ ũcio wa 28 ngĩũkĩra ũtukũ ũrĩa mũndũ okĩraga gũthiĩ kahinda ndokĩra-rĩ ndi ũrĩa ndekire nyondo ngĩhutia ngĩigua kĩndũ ngĩigua kwĩna kĩndũ kĩ thĩinĩ ngĩka ũguo gĩcoka ngĩũria mũthee nĩkĩ gĩkĩ ndinamenya nĩkĩ nyondo yakwa ndaigua kĩndũ gĩgĩcera thĩinĩ na ndiraiguĩte ngĩmwĩra ndigũkira kwarĩ on Wednesday ũtukũ ngĩmwĩra by rũcinĩ nĩ ngũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ tweragwo ũngĩkaigua kĩndũ nyondo-inĩ kana handũ immediately ũgathiĩ kuona ndagĩtarĩ na njoke thutha hanini niĩ ndĩ CHP wa itũra rĩakwa koguo nĩ twathomaga mũno ũhoro ũcio koguo ndiahũthĩrĩirie ndaigua ũtukũ-rĩ kwarĩ Thursday gwakĩa-rĩ nĩ twathiaga handũ kanitha-inĩ ndarĩ na semina ya atumia thomaga AIPC Gakoe ngĩra mũthuri wakwa ngũthiĩ thibitarĩ na ngũthiĩ tene kamũira atumia makinye kanitha-rĩ ngũkorwo thondeketwo na ngacoka kanitha tondũ kanitha na thibitarĩ i hakuhĩ dispensary ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩkora mwanake wĩtagwo Michael ngĩmwĩra Michael ABCD akĩnjĩra na akĩhutia akĩnjĩra ndingĩgũthondeka tondũ ndiramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ-rĩ no ũthire thibitarĩ nene wambe ũthimwo tũmenye nĩkĩ tũgũthondeka ngĩũria thibitarĩ nene na ndikĩrĩ na thĩna na ndiraturwo no ndiagĩkararirie koguo ndacokire ngĩũka ngĩthomithia atumia tondũ ndaumĩte Mombasa mweri 15 kwĩ conference ya atumia koguo ndathiaga gũthomithia atumia no hĩndĩ ĩyo twĩ Mombasa-rĩ nĩ ndaigua kaũndũ kahiũka ona mbere ĩyo kaũruo ũtaramenya harĩa karauma na ndũrakaigua yani gatiraikara gagathira ngiuga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ngĩroka thibitarĩ ngĩthiĩ Gatũndũ haya tareke ngũcokie thutha makinya maigana ũna mbere ya
utuite matu ma guthi thibitari thenge ya karuo kau waiguaga nyondo tondu cancer yaku ni ya nyondo githitiguo he kaundu wonaga he to science wonaga tutari twa kawaida asa kindu kiria ndaiguaga ri guoko guko ndaiguaga gukiganda kaundu gacoka ndaigua karuo tari uguo mwena uyu no riu karuo kau ri ndiamenya na haria karauma gacoka gathira no hindi ndaigua karuo kau ri gwito mucii ni hakuhi na mutitu ni twathianga mutitu no ngiuga atiriri kana ni kuria twanagucia nguku uria mutitu kaundu kau hihi kana gutinia nikio karuo kaumaga haha ona mahanaga tari moko meri na ngathi thibitari igegania level 4 na ngerwo ngekagwo physiotherapy ngicoka ngiuga atiriri riu ndi munini utambiri gucinacinwo na thitima ngitiganiria ni na ngiikara uguo na ngiambiriria guthi na wira wakwa kawaida koguo ni ndiamenyaga kiria ki thiini kana kiria kirakura thiini wako riu muthenya uria ni ndamenyire ni muthenya uria ndaiguire ki haya karuo kau gokaga gaikara kwa ihinda rigana atia kuhituka gathira na ngathi na mbere na mawira mako gatiikaraga haya ni watwitwa ni wathi dispensary ni werwo riu thie thibitari ingi nene ngiroka ngithi kuma Thursday on Friday ngithi Gatundu na nginyagia hau hau ndu uraciria wa mwanya ona ndireciria horo gaka ona ndideciria kuma guciarwo gwako horo na cancer ngithi thibitari Gatundu makihutia ngirwo atiriri haha mamu ri ringi ni gukoragwo ni maguta no makorwo menyitirire o handu na mundu ni athinjagwo ona ukainuka ngimuria atiriri thinjwo nyondo marutwo na ni ngukoma thibitari aca koguo no thinjwo na nyinuke ona no gakorwo ke handu kenyitirire ta handu uguo yani na no thinjwo to ni maguta ni ngirwo kwari Friday ngirwo ngathi Tuesday ngarutwo ni ona ndireciria undu ngithi Tuesday no na ni kwa rugendo ni kanjia ngithi Tuesday ndathi Tuesday ri ngikora ndagitari tiguo marakenjira ni maguta no hindi ndathire ri hagiuka ndagitari munene itana thinjwo akiuria atiriri to ni muramuthinja ri ni mwe ni ki thiini mungimuthinja mwe ni ki thiini koguo ndeguthinjwo ni kwamba athie thibitari ekwo test akirutwo tumenye exactly ni ki ki hau ngithie Thika riu ndagithie Thika ri o makinjira matiri na indo icio thie Thika ngihura thimu Thika ngirwo na medical gutiri ona Gatundu gutiri ngire direct to private hospital ngiuga ni nguthie kuo ngithie kuo ndathie kuo na hindi tu urathi ni tondu ndiraigua kanyamu kaimbite na ndaiguire na ndaiguire last week ndiraigua ndiraigua no ni karacera ngicoka ngigithie Thika ngikwo mammogram no karakioneka ngirwo uguthie labu wikwo biopsy nigetha exactly tugikuruta ri tumenye niki kirakura ngithie hindi yo ngianjiriria gucensia kandi murwaru muno tondu maundu mambiriri kuingiha ndambiriri kuria mbia tondu ndahuthirire hakuhi ngiri 20 muthenya ucio uguo ndu itekwirigiriire ngithie ngikwo ngithi labu ngikwo biopsy ngirwo njeterere wiki imwe ngieterera wiki imwe ngigira result ngicokia thibitari Gatundu kuma Gatundu ndatwara ri Gatundu ndatwara result ri magithoma makinjira biopsy yo ti njiganu ni ugwikwo ingi urutwo tunyama tunene
tutwarwo rabu tondu kuronania ndironania wega exactly no ni haroneka kindu tari cancer no ndironeka wega exactly koguo ni guthondeka ni kororwo ni getha yume wega. Haya ni ria mbere waigua cancer kaundu karonekana tari cancer ni tugucoka tumenya atiriri waigua atia waigua ni wakorokirwo hena kanyamu kahana cancer onokora gatironeka wega nigetha twambe tunyitanire na mwandiki witu wi kuria mwena wa Mombasa Francis Mandi tuigue nake kuri mwena wa Mombasa mararunga iriku cigie kuhurana na murimu wa cancer. Thank muno ni ndirakunyita na njira njega ndiguko mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombasa na kwa ihinda riri ni ati ndi mwena wa Mkomani uria wi gicigo kia ubunge kia Nyali na haha ni ndatungana na gikundi gia atumia kana ikundi cia atumia kuma kabira kana nduriri ngurani igikoragwo mwena wa Gicua-ini na tutikwenda gute mahinda tugukorwo tukiaraniria na amwe ao nigetha magitwire thiini wa uge wa muthenya wa umuthi hihi o marona niki kingiko nigetha gukinyihanyihia murimu uyu wa cancer uria ukoretwo githenia andu aingi koguo reke twaranirie na amwe ao nigetha magitwire ringi uge wao ni uriku iguru ringi murimo wa cancer. Amaretwa njitagwo Joyce Wanjiru wa Ndungu na ngoragwo guku Mkomani tuikarete haha Mkomani Cultural Village na wira witu ni kuonania maundu ma unduire kuri ageni ona ciana cia thukuru na andu aitu aria me bururi-ini uyu na riu kuri na thina ukite muingi muno kuhitukira murimu uyu wa cancer iria icokete kuhutia cia atumia cio ciari na ne twikite ya gukoragwo na atumia aingi muno na riu tungiuria thirikari yanjiririe ithimo cia tene kuri atumia othe na nginya marehi thibitari-ini makorwo makinyihanyihio ona muno tungienda makorwo mari bure na nikio atumia othe mahote gwitwara kuo na marorwo na tene itanathie muno tondu ni twagite aciari aingi atumia aingi ni matigite ciana ciao irio nini ni undu wa murimu ucio tukuhoya thirikari o ringi ituike ya gutuonera tha ituike ya gutunyihiria marehi kabisa ma guthima murimu ucio wa cancer ya uciari. Kwa majina naitwa Mariam Athman Mriwa. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Tuko hapa Mkomani Mombasa Cultural Village. Na kwa kuhamasisha tu ningeomba serikali iwe inaleta matibabu mtaani ya kansa wale walioathirika na wale ambao bado wanajijua na mapema vipimo na matibabu yake pia kidogo kiwango kiwe ni cha kuweza kule mtu wa hali ya chini anaweza kumudu kujisimamia. Kwa majina naitwa Rota Mudhini. Mimi ni mkaazi wa hapa Cultural Village na tumekaa hapa tumeanza hapa kitambo na tuna watoto tunawafundisha hata wamama. Na hiyo ugonjwa hapa kwetu imenea sana. Hata kuna wamama wengine wa nyumba yetu ni mgonjwa amekatwa matiti juzi hata hajatoka hospitali. Kwa hivyo naomba serikali kama wanaweza wazulikie hiyo ugonjwa kama ni madawa hospitalini na wadungishe. Pesa zimekuwa nyingi wengine hawana uwezo. Kwa hivyo naomba serikali waangalie mali ya hiyo ugonjwa ya kansa watutafutie dawa. Thengio muno ucio ni uge wa amwe atumia kuma gicigo-ini giki kia Mkomani gicigo kia ubunge kia Nyali thiini wa kaunti ya Mombasa magitwira ngarama ni koretwo iguru muno ya kurigita murimu uyu na makiuga korwo thirikari no yambiririe ithomo ringi cia guthomithia andu iguru ria uria mangikorwo magithorima kana mena murimu uyu no magikorwo magiteithitie handu hanene thiini wa kunyihanyihia gutherema kwa murimu uyu na kuririkania ni ati kaunti ya Mombasa thiini wa ciumia ta igiri hituku marakorirwo makiruguria giceceni kimwe kia urigiti wa murimu wa cancer tugitanya hihi iceceni ta ici no cikorwo cikirugurio thiini wa miena ngurani ya bururi witu wa Kenya nigetha guthie na mbere na gukihurana na murimu uyu ndi na mangi gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Egatha muno Madi kure muno wa Mombasa tugicoka guku studio na direct to ya mwanya muno makiria ya uhoro wigi kuhurana na murimu wa cancer mugeni witu wa kere ni arikitie gwikinya tumbe tumuhekanya gaka nake gitugeithie nigetha tugithina bena na kwaria cigi kuhurana na murimu uyu wa cancer. Rose Roda karibu sana guku kwa Inoro. Thank you. No nyende ugeithie mwiroreri wa Inoro TV ugicoke mwire wi mutori wa cancer iriku nigetha tukiarire muthingi wa direct to muthenya wa umuthi. Hamaritwa njitagwo Rose Roda Kabura nyumite kaunti ya Murang'a Kiharo ya tiri barabara ya tiri
na niĩ ndĩ mũtorania wa kansa ya njĩra ya ũciari nĩyo cervical cancer. Right. Haya, reke tambe turike o hanini tu nigetha tucoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Rose to nĩ arĩkia gũtũgeithia. Mũndũ gwĩtwo Margaret, tugĩrĩrie harĩa harĩrĩ rĩrĩa waigua hena gaceneni gatironekana wega no hena ta cancer wathire atĩa? Niĩ ndimenyaga kũrĩa ndarutire karĩnji. Nĩ ũkũmaka ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩkĩra? Ona ndiamakire ona ndagĩka ona ĩmwe. The reason why ngũrire DCHP hĩndĩ ĩyo ndaiguire kĩũndũ kĩu kwarĩ August, June, thutha June ndarĩ na maratathi ndarĩ namo, ndathiaga ũhoro wa prostate cancer ya athuri, ndathiaga ngĩmeka interview na maratathi macio ona nyuma namo handũ ndamathomete ũhoro wa cancer makanyingĩra mũtwe, ngona nĩ honagwo na ngona stages. Koguo rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũhoro na hĩndĩ ĩyo ndathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ twacokagĩra twarutaga wĩra na KU nĩo mekaga research, niĩ ndarĩ ũmwe wa gũ collect data. Koguo rĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndawĩiguire rĩ ona hĩndĩ ĩyo rĩu ndathire rĩ makoretwo macoka ningĩ tũcoke second round, koguo ndarĩ na maratathi makwa atĩ magũthiĩ gwĩka athuri interview. Good. Tunyitĩre hau katũigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Rose. Rose? Yes. Rũgano rwaku rwa gũkora atĩ nĩ ũkwĩrwo wĩna mũrimũ wa cancer rwambĩrĩirie ha? Niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa community health champion kuma 24 hĩndĩ ĩrĩa HIV yarĩ igũrũ mũno itarĩ ndawa, andũ nĩ kwanĩkwo manĩkagwo. Rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ 2012 memba ũmwe wa bũrũri ũyũ agĩtuĩka ena cervical cancer. Rĩu thibitarĩ ĩrĩa niĩ hundumaga nĩ hundumaga Fikri ya Jamii na nĩ hundumaga gwa thirikari, ngoragwo Jiro Hospital in Kasarani. Rĩu thĩinĩ weno ya Fikri ya Jamii tũgĩbundithio tũthiĩ raundi tukĩrwo cervical cancer nĩ nyingĩ mũno no andũ matiramenya. Kwarĩ 2013 ũguo tũkĩrwo tũthiĩ raundi kũmobilize na gũtũma kũriba, no niĩ rĩrĩa ndanjirie kũriba atumia nĩ manjũragia ciũria nditũ, makanjũria gũthimwo njĩra ya ũciari kana mũndũ aiguaga ruo, na rĩu tondũ niĩ ndiũĩ ndaimanire na gũthiĩ gũthimwo nĩgetha hote kũmatarĩria. Rĩu ndathiĩ gũthimwo nĩguo nderirwo ndĩna thĩna na ngĩkĩrwo nĩ ngũtũmwo thibitarĩ ĩngĩ thiĩ for further investigation. Haya, wathiĩ gũthimwo werwo wĩna thĩna, mbere ĩyo he kaũndũ ũraigua kangĩtũma wĩcirie wĩna thĩna? Nĩ ndakoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa njĩra ya ũciari mĩaka mĩingĩ, na rĩrĩa ndakinyirie ndathondekagwo infections gacoka ĩgathira. Kwĩ hĩndĩ ona infection ĩgũka ngaikara na ĩgethiria wenyewe ona itegũthiĩ thibitarĩ. Ũguo ndeciragia no kawaida tondũ yũkaga ĩgathira ĩgoka ĩgathira. No ndakinyia kuma age 35 nĩ ndanjĩrĩirie hĩndĩ ya njĩra ya periods ĩkaumaga nyingĩ mũno. Ndathiĩ thibitarĩ ndera ndagĩtarĩ akanjĩra age ĩyo kuma age ĩyo rĩu wakinya hau nĩ yumaga nyingĩ. Ũguo bado ndieciragia tondũ ndagĩtarĩ aranjĩra oro ũguo nĩ imaga nyingĩ mũno tondũ the second day ya period ĩgũka thikũ cia kawaida ta thikũ 7-5 ũguo, no thikũ ya kerĩ ndihotaga kũrũgama nĩ kũ bleed na ndihotaga gwĩkora na ndaturagwo nĩ mũtwe mũno mũno mũno. Rĩu ndagĩtarĩ ndagĩthiĩ no kwĩrwo ndĩrerwo nĩ kawaida, ũguo ndingĩeciririe. Haya, infection na kũ bleed nicio cianaga cironekana. Nĩ wathimwo nĩ werwo wĩna gathĩna, nĩ megũkũra nĩ gathĩna karĩkũ? Nĩ nderirwo nĩ kũroneka ndariri cia cancer, no ngĩrwo
thiĩ thibitarĩ o icio cia Fikiria Jamii, he thibitarĩ ithondekaga cancer ĩtaingĩrĩte nyũmba ya ũciari, nyũngũ-inĩ ya mwana, ĩyo nĩ mathondekaga thibitarĩ ĩno. No yakorwo ĩkĩrĩte hau nĩ ũkũribaũ Kenyatta. Rĩu ndathire kũrorwo kana nĩ ĩkĩrĩte, akorwo ndĩkĩrĩte mathondeke, akorwo nĩ ĩkĩrĩte maniribaĩ. Rĩrĩa waigua no ũkorwo wĩna cancer, ũhoro ũcio wa gũkinyĩire weciririe atĩa? Nĩ wamakire kana? Aca ndiamakire tondũ nĩ ndakoretwo ngĩhudumia arwaru a HIV magakua na njĩra nene, na ngona ingĩ nĩ kuma rĩrĩa ndawa ciokire nĩ manjĩrĩria gũ survive. Ũguo nĩ ndamenyire twathomithĩtio ũhoro tũgĩthiĩ kũheo tũkĩrwo tũkaribae, ũngĩdetectĩtwo arĩ nĩ ũhonaga na nĩ gũthondekwo, matibabu ni rahisi. Ũguo ndiamakire ona hanini, ndarĩ na courage. Rose, wathimwo ũkuonekana wĩna cancer, na hiyo ũkuonekana stage ya kaigana? Yarĩ stage 2. Kumagia hau ndathie thibitarĩ wengi, in fact Don Home etagwo Fikiria Jamii Don Home, ngĩrwo nĩkĩrĩte nyũmba-inĩ ya ũciari, nyũngũ-inĩ ya mwana, guo ngĩribaũ Kenyatta. Rĩrĩa ndaribairwo Kenyatta, manjirire no mũhaka macokere test rĩngĩ, na test ĩyo ndĩarĩ hũthũ, yarĩ nditũ mũno tondũ nĩ ũtinio kanyama kanini nyũmba-inĩ ya nyũngũ ya mwana ya ũciari na ndũragadio. Na niĩ kwanza rĩrĩa ndatinirio ũrĩa wandinirie, ndagĩtarĩ hau ĩngĩ erirwo acokere nĩ atinia nini, na ngĩrwo in case ndanjĩrĩria kũbreed, tondũ one mekũhinga by thaa 10 ndĩthiĩ casualty. Kuma rĩu ndatinio nyama ĩyo, rĩu in case nyambĩrie kũbreed, tondũ megũkorwo mahingĩte, ũguo ndambia kũbreed njoke casualty. Koguo ũgũtinio kanyama kau ũkĩiguaga? Ĩĩ, ona ndũkũgadio, ũratinio ũkĩiguaga. Nĩ ũgũcoka ũheo painkillers? Aca, tekĩo ndaheirwo na no kwĩrwo ũhoro wa gũcoka korwo nĩ ngũbreed casualty, tondũ nĩ megũkorwo mahinga. Koguo inũkire na ruo? Ĩĩ, ndainũkire na ruo, no ndatinio ndaikaikara ruo rũu nĩ rwathirire, rũkĩdisappear, no ndaikara nĩ ndanjirie kũbreedaga, ona akorwo ti kũbreed mũno ũndũ ingĩcoka thibitarĩ casualty, tondũ nĩ ndandĩkĩirwo kiriniki rĩrĩa ngũcoka. Haya, Margaret. Yes. We tondũ nĩ ũtwĩrire nĩ ũgũthiĩ, nĩ wĩrirwo nĩ maguta na werwo nĩ ũgũthiĩ gũkorwo ũgĩcekwo, we nĩ waheirwo ndawa, we nĩ ũkũgadio kana ona we ũgũthiĩ kũrutwo kanyama oro ũguo? Nĩ ndagandirio, ndiguaga, no ndaiguaga makĩgambia kaũndũ. Ĩyo ya kerĩ nĩ ndagũrire macini, kau kahana kamũcinga, koguo ndaiguaga kagamba tua, makaruta, magĩkĩra gacuba makaruta. No hĩndĩ ĩyo ndekagwo ya kerĩ, mandagĩtarĩ maiyũrire karumu tũhoti twa white, no ndambĩrĩirie gũcensi, ngĩona kaĩ ndĩ mũrwaru atĩa, andũ aya othe maihũrĩte gũkũ nĩ tondũ wakwa gũkũ karumu gaka. No ona kũhana ũguo ndiamakire, ngĩrutwo, ndarutwo ngĩrwo njokie o Thĩka. Hĩndĩ ĩyo ndarutĩrwo Gatũndũ, ngĩrwo njokie Thĩka kũrĩa ndarutĩirwo rĩa mbere, magĩtwara rabu ciagĩũka gũkũ Nairobi tondũ yarĩ Medanta, ngĩrwo njeterere after 2 weeks. After 2 weeks rĩ, ndeterera rĩ, nĩguo rĩu ndekwo ya mbere rĩ, nyondo nĩguo yambĩrĩirie gũtura, nĩ yambĩrĩirie gũtura tondũ nĩ yahutio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire yambĩrĩirie gũtura, ngathiaga ũguo nyitĩrĩire nĩno, ngathiaga nyitĩrĩire ũguo, ndatua gũthiĩ handũ ũguo ngaigua hatũka nganyitĩrĩra, no na nyitĩrĩire oro ũguo rĩ, ndarutaga wĩra ngawĩra ũguo na guoko gũkũ. Rĩu wiki ĩyo, hĩndĩ ĩyo ya kerĩ rĩ, mwanake wakwa nĩwe warehire macini kuma gũkũ Nairobi, kĩrehe Gatũndũ, ngĩrutwo. Ndarutwo twarĩ nake
tugitwara Thika no hinde ya kugira resort after 2 weeks ngimuhurire Thika ngima Jose na twinake no ni makihingiririo haria gate-ini Jose ndahura thimu kwa ti kwa ino ndahura thimu thibitari na nderwo resort ni nyumu koguo ri ni nguka no mbere yo ni my sister ni kuhurire rucini sister wiha Uthiru keja my sister tondu rahota kuhura nguo ri thio carie mundu uyu akuhurire nguo matondi ingihota guka koguo kuhurira ngurihire tondu no gwingihota guteithia kuma nyumba gukinya haria niguo ndahura thimu ndoria resort kana ni nyumu hinde ndaiguire ni nyumu ri ngiuga ndigũthi gucaria mundu wa kuhura nguo ri ngwamba kugira resort ngithie mwanaka wakwa agithia akioya resort na akinjira mamu ukore haka garden-ini gaka keha Mathai ni ndoya resort nyingi kinya ngimwe atiri kirehe resort ndware Gatundu kijia hi mamu reke tuthina ngimurie turagithi nawe na ndi murwaru turathikwo asa mamu reke tuthi nawe tucokie ki resort akoya kabagi takaria kanguira ngimwe ni tugwithie tu ndarakwira ndarajira no ni andikire andu aria angi message no ni ndirame no tugithia kanjura atiri mamu riu ri mara haroneka atiriri ta hena kaundu karauga cancer no riu mamu ri ungirwo wina cancer ungika atia ngimwira atiriri ndio nduingika no guthondekwo na hone ndungimaka ndingimaka tondu gitumi ni giki cancer ni ritwa ria murimu na to murimu ucio wina ritwa ri no ndunetherwo ritwa umuthi tondu ni nie ndwarite kuri andu manarwara nikio wina ritwa witagwo cancer koguo ri ndingimaka akanguira kabagi ni kagithie nyitire nyondo kinya Gatundu wathikinya Gatundu ri ndagitari ri magiuka o karumu karia makindigiciria ngiona ai danger kai kwina ai makandora rigo akamarari guria mekunjira no taika muico ndagitari akinjira Margaret wina breast cancer na gutiri undu ungi no itinirio ngimuria atiri na dinastuka ngimuria atiriri mundu atinio ni ahonaga ni raikire uhone ngimwa ati sawa no gutinio kwari Monday akinjira by Friday ugoka na family yaku muke guku muheoka counseling nigetha mweko counseling uthijwo by next week on 22nd mwanake twario nake no ni andikire andu aria sisters ciake nao mandikira kinya ta kairitu ga tata wao kairitu marira no ni no na ndikumenya ni ndina cancer no guthi turathi no ni hinde ndamenyire twakiririso na gwituika ni tugoka Friday akinjira mamu ni tuhutire ni turia ngimwani ndi kuria mukawa-ini ithari tukuria irio njuru tondu ranji ni hitukire tuguthi kuria irio mathigio ni ndiku akinjira mamu ni tike tunywe juice ya kigwai to ni njega ona murimu ucio ngimwa iyo ni sawa tukinywa ngirathi akinjira mamu nguinukie ngimwa sa ni ndukunyinukia we coka thiika na ni nyinuke ndio ni makwira cancer stage ni akaigana tuwe tu ngimwira ni nguinuka ndi wiki akandora akanjiguira tha ngimwira we thi na ni nyinuke ngioya ngari urururu ngiinuka mucii ni ndainuka mucii ri ngithii ngikora muthuri wakwa ngimwira ABCD njirirwo kiona stuka ngimwira niki kirakumakia
no cio no mũrimũ ta homa na nĩ ngona ndiri kũndũ ndĩrathiĩ nĩ ngona ngakinyia kĩndũ hakuhĩ 5:30 ngĩingĩra nyũmba ngĩhiũhia ndahagĩrĩte gatheri kega piũ ngĩoya nyanya ngĩoya biribiri ngĩkaranga ngĩrĩa thani ĩmwe na ngĩyongerera ng'ombe yakwa yarĩ njiaire ngĩkĩra iria macani ngĩnyua ngĩhũna. Aya mũkũrigicĩirie maraiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ marahota kũrĩa we nĩ ũrarĩa o nĩ marahota kũrĩa twarĩ ona mũthee no nĩ harĩ mũtumia wa mwanake wakwa rĩu nĩ mamaka na maremwo nĩ kũrĩa amwe na arĩa mahũrĩirwo matinarĩa nĩ kũrĩra mararĩra kinya ũrĩa ũkũndũmagĩra mbia nĩ kairĩtu gake karĩra gacoka kehura oka kaoria rĩu gwĩra mamu atĩ acoka akĩreka arĩ gĩcoka akĩmwĩra makĩrĩra na matiahũrĩire ona makĩnjũria nĩ atĩa nĩ mamakire rũciinĩ ngĩkoma niĩ ngĩkoma toro ngĩkoma ta kana ndiaririkana nĩ ndĩ mũrwaru ngĩkoma ndakomarĩ ndaririkana ndĩ mũrwaru ndathiĩ kwĩgarũra ngaigua nyondo nĩ iratu anga nĩ njĩrirwo ndĩna cancer ningĩ ngakoma gũgĩkĩa rũciinĩ ngĩũkĩra ngĩrĩa matumbĩ merĩ anga na ndũ na ngĩnyua thaa igĩrĩ ciakinya na my sister anjĩrire nĩ ekũhũrithĩria nguo na ndaranjũria nĩkĩ ndĩrekire karahanire atĩ na nowe ũranjĩrĩte ngĩethe mũndũ na ndarĩ anjũri kana nĩ ihũrirwo ngĩoya thimũ ngĩmũhũra my sister ũhoro mwega ngĩmũria atĩ kaĩ mũrwaru aca tũrerirwo mũrerwo atĩa no skora arerirwo nĩ wini mũrerwo atĩa mũrerwo nĩ ngũkua we nĩwe mũrwaru niĩ ndirĩ mũrwaru akĩigua ngĩtheka agĩcenjia kamwario karĩ kwaragia nĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose karũgano gaku twatigĩrĩra harĩa nĩ watinio kanyama na rĩu we nĩ wainũka ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩ ũgũthiĩ wĩra arĩa makũrigicĩirie hihi nĩ werwo wĩna cancer kana gũgũikara atĩa nderire oro mũthuri wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ nderire nowe twaikoragwo nake no nĩ amakire na ndaigana gwĩtĩkĩra thabarĩ yaku ya gwetha ũrigiti kwambia atĩa rĩu nĩ ngũthiĩ kũrora resort after gũtinio kanyama kau nĩ ngũhĩrwo njoke after 2 weeks nĩgetha thiĩ ngarore resort rĩu rĩrĩa ndathire kũrora resort ngĩirwo ũrĩa nderitwo thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ stage 2 ngĩkĩrwo thiĩ ndĩhe mbeca nĩgetha nyanjĩrĩrie matibabu no haha gacagaca-inĩ ya kwĩrwo nĩ ngwanjĩrĩria matibabu rĩ nĩ nderire ndagĩtarĩ mũthuri wakwa ndaretĩkĩra atĩ ndĩna cancer nĩguo ndarũgamirio matibabu nginya we agathiĩ nĩgetha mamwĩre Kenyatta kwarĩ Kenyatta thibitarĩ nĩguo mamwĩre rĩu nĩ aregaga gũthiĩ nĩ andĩkĩirwo nginya marũa no na marũa macio athire akĩngũthania namo na akiuga marũa macio hetwo thibitarĩ ĩrĩa ũhudumaga ti nĩ ũkũnĩrĩtwo ũndehere ndũrĩ mũrwaru we yararega biũ ngĩoya marũa makwa na ngĩcokingĩra bagi-inĩ ngiuga nĩ ngathiĩ njuge nĩ araregire na agĩthiĩ gĩcagi he mũirĩtu wa form 4 yathiaga mahoya rĩu nĩ thia Friday na gĩcagi nĩ Thursday mahoya nĩ Thursday rĩu Thursday yo hwainĩ nĩguo ahũrire thimũ kĩndũ thaa ĩmwe akĩnjĩra nĩ maikara mũno kana angiuka Kenyatta aime gĩcagi gwitũ nĩ Kandara Mũrang'a angiuma gĩcagi by thaa 3 rĩ kana no akorwo akinya Kenyatta tondũ nĩ macererwo kũrĩa mahoya-inĩ ngĩmwĩra tũtiambagĩrio matibabu mapema twanjagĩririo thaa 5 hau thaa 6 ũguo nĩ ũkũmĩki gũka nĩ agĩũkire no rĩu
hindi yo mathondekanaga Thursday and Friday ni 2013 madagitari mari anini muno tondu andu othe Kenya cancer mathiaga ku mathiaga Kenyatta ugo twari ingi fiu ikio mundu arabukwo ihinda riraihaniriirie na ni cancer hindi ona ni ona ni ndira bleed riu niguo muthenya ucio riu woka ri tutiathondekirwo mathondekaga andu ana Thursday na Friday andu ana wiki uguo tutiathondekirwo andu ingi hau magitigara riu niguo ndagitari okire raundi akuria mundu we waga guthie guthondekwo niki thina niki ni ngimune marua maria akinjira na niokire uyu urerwo haha marua-ini okay haha tukirwo tuingire karumu ria twaingirire niguo atwirire weri muthuri ni kurio ririo kani arenda mwana ungi ndakurio kani ararega kana uni murwaru oririo ni urenda mwana ungi akiuga nie njurio tundu miaka yakwa ni mithiangu hindi o ndari miaka 51 niguo ndagitari ru aigua miaka yakwa na ru agikinya ndeto hau niguo atuheire advice akiuga mundu ari gukinyia age otaraheo mwana tundu ri ndiru miaka ni mikiru ya kuheo mwana wina cancer ndikae kurioka ni wega muno nyungu ya mwana irutwa rio nigethe rutanirio ndithiete muno cancer no ri nigetha cancer yothe ithire mwiri riu niguo riu ndakirirwo ndathie uthondekwo ndagitari era tu ni mabukite a guthondeka aria mari majite thie ndihe aje matibabu akinjira ngathie ndimere ndikwenda guthondekwo uguo marenda guthondeka ndirenda money book thie ngarutwo nyungu ya mwana makianjia kwaria githungu na no ndirakigua tu ni community volunteer akiaria niguo riu umwe ajuririe urutaga wira uriku ngimwira wira ucio wa community health volunteer niguo tu ni mageretie kunjira ni nguikara muno ndagera njira iyo kaba matibabu tondu andu ni aingi na muno Kenyatta moyaga andu wa ambulance uguo mundu retwara tani uguo no aikare muno abuka niguo ndamiri hatiri na thina niguo riu makinjirire ndakicokeirio cio ajuria wira ndutaga wira wa community health volunteer niguo meranire wacha tumubuku akona Kruchenya nasema ikibukwo ndabukwo kuria na kwini o uria nderagwo ni tuguikara ni twaikarire o tubukago riu ni ndirabreed fiu no muthuri niguo ajirire thie either Nazareth kana kuria Kasarani ndore kana ni marutaga nyungu ya mwana tu ndagitari atwirite umwe wa kutubukwa twe mutura guku mubukwa itha mama Rusi kana Kiambu riu niguo ni ndathire kuria Nazareth makinjira nyungu ya mwana no mundu riu ta wa kuheo mwana no ri mundu wina cancer no mwaka marore kana ni thirite fiu macini iria ciikiragwo matiri uguo matikunjoa niguo ndathire kuria Kasarani makinjira kuja kesho tukutoe ukuni kudarutirwo na it was very expensive very turudaririo girigana ria 51 na kigucokie makinya maigana na thutha ni utirire haria wina miaka 35 nemwe 51 jigure ta watu he hindi wonaga ukibleed to signs to early signs dari 35 wari 35 from 35 to 51 gutiri undu uronekana asa na ndathiaga every year wiko palm smear ndathiaga every year no harike kurutwo nyungu yociari ugucoka guikare atia ni nginyagia ri ugucoka wiro riu tondu twa kuruta ni ugucoka ugathii uroro ringi kana uhoro ucio gukinyira mwisho hau ndathire sekura St Francis Kasarani kunu kuda operateiro na ndarikia ku operate ndathire continuously o mweri rita rimwe ndaheagwo dawa nginywa mieri ina ngirwo riu ni uguo riu ndarikia dawa o mwaka ngirwo riu ndithia kurorwo check up after riu kurikia mieri ina dawa peke yake ndiekirwa kemo a radio tondu already ni uterus ndutiru uguo ni ndiekirwo icio ciothe no dawa tu ndaheirwo mieri ina after mieri ina ngirwo ni uguo
ndithia riu thimu mwaka wathira ngathi njokerwo thimu githimi kiu ringi riu niguo ndacokire mwaka wathira ngirwo ndi sawa riu ngathimwo after 5 years miaka 16 gutire kindu kionekanaga no warithie niki giathia na mbere kuma 35 nginya 51 ndarikia gutrainwo ta community health volunteer tukirifa atumia ni tweritwo mwaka murimu no ikaragwo even 15 years utari uramenyeka nikyo kiratuma atumia marifao tondu no age kumenya tondu wono nani ndiamenyaga uguo ni murimu ikaraga muno mwiri uthia pore na nikyo mundu arerwo after 5 years usoke tondu na usoke ringi after 2 years wage kuoneka after 3 years wage kuoneka riu andu aria twaraga macoke free ya kurorwo ni andu positive andu maranywa dawa cia ARVs HIV acio riu ni otwiragwo after every mwaka no mwaka mathie check up no riu ni nderirwo bucoka after every 5 years na gakorwo ndi sawa haya tukamba gukinyia hau mwiroreri tukirunga cigie kuhurana na murimu wa cancer tukwira ati kwina mwihoko ona kuri aria othe marwarite murimu wa cancer kwa hinda riri tukwamba guikiria ni tugucoka tucokererie ciuria cianyu no ndirathi na mbere kwamukira na koguo ndugathi kuraya Paul Waiganjo mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026 oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm Kamakis Jos Kamala Nyeri Shaka Mai Mahio Muranga ona matu kwa uhoro makeria horathimo namba 0721077077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ni maundu mariku marathie na mbere guku ukoiga kari kesavi atari arathi kwao ni tondu guku ni kwao angigithie ku endia kwera icio thigari riu ni uramenya riu maundu ni mathukana tutitigetie andu na tukire tumia wendo njaririe we tiga kuhutia tiga thio ikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugithi mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacobere gakurehera mugithi proper wana kego kwira tewendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no nyambura maiti yo hana ihenya tushoke tukurehere idea no nagotare itharu ekengwira ndamenyore amonya tutigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga baby yakwa Kathasio moya muno makiria ni guthina mbere na kunjanira hamwe na ithu muthenya wa umuthi tukirunga cigie kuhurana na murimu wa cancer kwa hinda riri ngomba kuguthoka kure mwena wa Nyandarua tukoro tukiranire na mwandiki wito wa mohoro Peter Mwangi nigetha naguo tuigue uge wa andu a Nyandarua.
thengi muno mundu gwitwo wa Karura Wanyutu na Gitonga wa Mbui ndi guku tauni-ini ya Nyahuku ni kaunti-ini ya Laikipia na tukiri hana ndagitari umwe na andu aria mohagiriria maundu megie mirimu itiganite na makiria murimu wa cancer hihi ngunyite ogeni guku ni kwa Inooro TV tafari ni uge waku hihi ndagitari tukiririe uhoro wa murimu wa cancer ri murimu wa cancer umanaga naku Ndito yakwa ni Dr. Priscilla Maina kuma Pearl Hospital. I'm a radiologist. Uhoro wa cancer ri murimu ucio tutimenyaga niki kiurehaga guo no he maundu maria tuonaga andu aria makoragwo namo ni mekoraga hau maita maingi kiria twitaga risk factors na risk factors ici ni maundu ta smoking iyo niyo the most common risk factor iria yonekete ati andu aria magucagia thigara makoragwo mena wongerereku muno wa chance ya kugia cancers nyingi muno ya mahuri maundu mangi ni diet irio cituraria thiko ici cie very refined na ati tutira exercise uria andu mathiaga kuma ha kuthi handu hangi ta tene no he maundu mangi ta mumbire wa mundu kiria twitaga genetics urimu wa cancer ni unyitia na maundu maingi ringi ma family ohoro gutocio wogwa wa mirire hihi hasa umanaga naku ni ukoraga ati he mundu ukoraga family yo ri hena gene icenjetie kiria twitaga mutation no ukore tari utama maundu ma breast cancer ya nyondo ukoraga he family ungikora airetu othe a family yo mena 100% chance ya kunyita murimu ucio angikorwo me positive na gene specific kogwo he gene ukoraga icenjetie na ni ate mundu angika nigetha amenye ringi ena murimu wa cancer na hihi murimu wa cancer ni uhonagwo ni murimu wa cancer ni uhonagwo na uhonagwo tungihota kuunyita tene na nikio tugaga wa mbere he haria kugeria kugiririria tariu maundu ta andu matige kunyuaga thigara no ona dogo iria ingi ya riko rimwe ni yongagirira risk ya cancer kogo he maundu mau tungienda kuruta tutigakinye hau na ma chemicals ma pesticides iria cimenyekete cirarehe risk cirongerera risk ya cancer hari uguo ri he aria marikora ni manyitire cancer na niho tuingiragira ta mathibitari ati tungihota kumamenya tene na tumathondeke tene ni outcomes yao ni koragwo cinjega na ni tuhotaga gu save maisha mau na nikio twiraga andu o mwaka rorwo na tukirora he maria twendaga kurora tariu cancer Kenya turoraga cancer iria most common cancer ya breast cancer ya cervix haria atumia na ni cihotaga gwikwo screening tondu akone ya nyondo ni kuhutio hutagio kaigwika kana bica ihuragwo na itire goro muno ukicirorania na cost ya go treat cancer ihitheremete haria thuri prostate na he uria he test ciekagwo kumenya mundu ena risk ya gukorwo na cancer iyo kana enayo kogwo tungihota kuona cancer ici tene ri ni tukuhota kuheana uthigitani tene na mundu ucio ahote uikara wega na ahone cancer iyo thengi muno ndikwenda gukiria hau togwa akigwa uge wa ndagitari ni ati murimu wa cancer ni uhonagwo no bata makiria ni mundu guikara agithurima kaingi nigetha akamenya ria ena murimu ucio na uria abatie gwika niguo ahote gutwari kana kurwa na murimu ucio wa cancer na handu-ini ha tafari ya uge waku kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi ni gatho muno makiria Mwangi na nitwacokere guko studio Margaret Wangari tutigiriria haria hawera ndagitari akorwo no guthinjwo ni tuthinjwo tweherio na ngikirwo tugoka Friday mbere yo ri ni weciritie guthi kurorwo uria atumia mera guthi ukarorwo nyondo akandu takaugoke mecirini maku sani ndieciritie uhoro wa guthi kurorwo nyondo tondu ndakoragwo ngithima ngaigua ndiri kindu koguo riu nie ndieciragia uhoro wa yo ciari tondu ndaceketwo hau kabere ri riu uhoro wa guku kungi ndiri tuteciragia right riu ni mugubangana muthenya ni guthi kurutwo riu nderwo ngoka Friday na andu akwa na kwari Monday no ndainuka ri ndamahe uhoro ri no na amwe riu ni kurira mariraga no ni ndiari na thina na tugituika ni tugathe Friday na ni nguthinjirwo Gatundu General Tuesday ni ndirahurira andu akwa riu ngamera ngithekaga makajuri ni gutheka uratheka na wi murwaru kamori ndire ugitheka ni kwenda tu okuhitha guoya kana wendwa makaga kana ni ona dia makaga ni ona dia menyaga niki
ndimenya o tucio ni kure wanyumire ona kinya umuthi umiriru to cio munene ndimenyaga no ni Ngai riu my sister hedire igwire ndina cancer ni ndiraria wega ri tugikirikanira gicoka ngihurira my brother ari Eldoret agwithanirie gikombe kindu ta thaa ithatũ akinjuria twamba twaria tugithekaga tukirikia ngimwate no ni taraigua mwiri wega ni kono rakiguika wi sawa kimwa ni cancer ya nyondo na terio ni guti ate akirekania sai ate kiriko atiriri we uri arekania sai gicoka akihura ngimwira uguo ndakwira akinjuria my sister no nginya utinio wenda thia thibitari akijia my sister mutumia wa kanitha witu warwarite na akihoerwo na akiho na ngimwira atiriri kuguo ri no tuhoe ngimwira atiriri ngutinio tucoke tuhoyage ikihonaga tondu na no ndirahoya niguo wauga tukirikania ngitinda muthenya ucio muiru wakwa ngimwira akimaka akijuria riu we Ngai akandora ngimwani ndina thina ni gutini we gugituka Tuesday Wednesday gugikia o kawaida niyo na ndiri na ru no turakiaria na andu akwa uhoro wake wa Friday no igikinya kindu ta thaa ithano guo ri he mwiritu wakwa witagwo Win akihurira thimu kijuria mam no hote guka Nairobi ngimuri Nairobi ri gwika atia uke gwakwa mamu kana kwa your sister ngimuri atiriri gwika atia asa tureciriria atiriri utie guthi guthinjirwo general we tondu general no amenya ni mirimo mingi igithinjagwo uke Nairobi tureka ni tukuona specialist wa nyondo ngimwira wi ni gwaku ndingiuka ndona gwa gwikoma ndingiona ni gwaku ni guthi kwa your sister oe nguo igiri mamu kana ithatu tondu riu kamwira wikwo check up ri no wage kindu no ndungigitu na cia your sister itingikuigana ni mutungu ngimwira ni sawa ngioya mwanake ngiita mutumia wa mwanake wako ngimwira nyina wa njore ngamira iria ndware anti ni nguthi Nairobi ngitu ta thita gikama ngihariria ngioya iria yumira bara ngioya ngari ndi ha bara tugicemania na mutumia murata wakwa muno witagwo wa Muceru ni tuthia fellowship wa gatatu ngimukora mena sister yake hau kijuria wathi kuningi tutirathi mahoya wa Muceru ndirathi mahoya ndathie Nairobi ndi murwaru nyondo ona ndamwirie pa ngimwa ndi murwaru nyondo cancer na ni gutinio ndathi thibita atia kogurukaga ngimwa ndathi Nairobi na uguo ndakwira ngari igiuka ni ngithie ngimutiga hau ngigiuka kwa my sister akijuria my sister ukwenda ngurugira ki ngimwa ati ndurugaga kuku na kamukimu ka green kana ka minji niguo wauga ngiuka kwa my sister agikora arugite ngiruya mukimu makandora na kairitu makandora ngiria mukimu mapa ngihurwo rucio niguo tugathi kuona ndagitari niguo twina appointment ya ndagita na hindi iyo rucio ni Thursday na Friday urari uthi uthinjo tukiroka tugithii Nairobi tugiuka guku taoni tukana guku taoni ri twagerire ofareno tugithii kwa Dr. Joki Njiraini oncology ngiko matesti tukiaria agitwira ni gutuonera ndagitari wa guthinja specialist ndagitari agituika ndakoneka rucio Friday
no Saturday afternoon tukeo appointment tuthi tumukore gwake office nigetha tuheo muthenya wa operation tugithii Saturday tugikora ndagitari etagwo Dr. Eric Hongo tukimukora gikwo test ningi gikwo test no ruria ukingenagia na uria wanangenia muno ndina cancer test iria ndireko kinya cia high blood pressure cia sukari ki ndikiri ona ndagikari yothe ndiraneana guthimwo ndiri hindi sukari ndirahaica pressure gigitho tugikiaria appointment gigituika ngathĩnjwo Tuesday ndathĩnjagwo 22 no rĩu ngathĩnjwo 24th nĩguo twaheo nĩ Eric no mbere ya gũthĩnjwo rĩ appointment ĩrĩa ĩho Monday ti Monday nĩ ngũthiĩ kwĩna thibitarĩ iria athĩnjanagĩra njerio cierĩ njagũre ĩrĩa ngwenda gũkoma ngĩthiĩ ĩrĩa ndatwarirwo ya mbere ngĩtwarwo ĩ haha kĩrĩa ĩrĩ o haha hakuhĩ State House rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire kũu ngĩmĩrora ngĩmwĩra ai gũkũ niĩ ndinaigua ta ngwenda gũkoma ngĩrwo tũthiĩ the Nairobi South Hospital thiĩ njeke kũu tũgĩthiĩ twathi kũu rĩ ngĩmĩrora ngĩmera gũkũ nĩ ngwĩtĩkĩra ngĩkĩrwo nĩ ngathĩnjwo mweri 24 of October ngĩkĩrwo rũcinĩ rwa mũthenya ũcio ngorwo nginyĩte hau by 6:30 nigetha nyambĩrĩrie gwĩkwo matesti marĩa ngũgĩkwo na ndigathindĩte kĩndũ no ũtukũ my sister akĩkĩnjũria arugire ngũkũ akĩruganga kĩ ngĩrĩa ngiuma pa koguo niĩ ona rũcinĩ ona okorwo tũtikũnyuaga cai ndarĩ sawa tũgĩgĩthiĩ ngĩambĩrĩria gwĩkwo matesti no igĩkinya kĩndũ thaa 3:30 ngĩtwarwo theater ndatwarwo theater rĩ rĩu no iguo na ndiracoka mũciĩ na nguo iria ndĩrakuaga ithatũ na njuge ndakinya kwa my sister hĩndĩ ya twerirwo nderirwo 350 na imagine ndagĩka ĩyo ndiarĩ ona ndururu nĩcio gwĩka atĩa nĩcio ndĩrabatarwo na NHIF ndigathĩte by that Friday makĩhũranĩra thimũ na my brother ngĩigua mabanga na atĩrĩrĩ tũgacemania Homeland Inn tũcarie mbeca deposit ya 100,000 nĩ twathire Sunday Homeland o watu wa mũciĩ magĩcanga 100,000 ngarĩa 20 macanga rĩ rĩu githĩ ndiona cia gwathiĩ deposit na Sunday nĩ tũgacoka o gũkũ niĩ ngĩingĩra theater mweri 24 magĩcoka Sunday ĩno ĩngĩ magĩthiĩ magĩcanga ingĩ macanga ingĩ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũthĩnje magĩikĩria mũthuri wakwa makĩmwĩra rĩu hau hangĩ oya nawe na andũ aku na kuo makĩbanga harambĩ November sijui 3 magĩkĩra kanitha-inĩ gwitũ na nĩndĩragoca Ngai tondũ ndĩ wodi ndagĩka ĩyo ndatwarwo wodi hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ndaingĩrire kĩndũ thaa 3 niĩ ndacokire kũigua kĩndũ thaa 10 ndatigire ngĩhonjwo nĩ mandagĩtarĩ no hĩndĩ ĩrĩa ndagurumũkaga niĩ ndekorire kũrĩa 6th floor rĩrĩ ndwarĩtwo wodi nĩ ndĩkirio ũgathĩnjwo no karĩkio no na ndiramenya kũrĩa thĩnjirwo kana ũrĩa thĩnjirwo hĩndĩ ĩrĩa ndakĩiguire nĩguo ndekorire ndĩna bandage mwena ũyũ ndiamenyaga ũrĩa gĩthĩnjĩtwo na ngĩgĩikara thibitarĩ thikũ icio ndaikarire ũgũikara thibitarĩ thikũ cigana 5
ndaikara thikũ ithano rĩ harambĩ nĩ meka kũrĩa mũciĩ gwitũ kũrĩa hikĩte na mona mbeca mekĩra kanitha-inĩ witũ wa AIPC Gakoe. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ mũthuri wĩtagwo Harũni nĩwe wetagia mbeca icio, Harũni Gacerũ, na nĩ cionekire na ihinda rĩa gũkinya gũguma thibitarĩ mbia ciarĩ hingu na makĩrehe na ngĩheo rũtha. Good. Tũmbe tũnyitĩrĩre hau ha kũheo rũtha tũcoke kwa mũndũ ũgwĩtwo Rose. Tũtigĩrĩire we nĩ warutwo nyũngũ ya ũciari. Wathi mũciĩ ũkũhona kwa ihinda rĩigana atĩa, kana ũndũ ũcio nĩ warĩka ũkuoya ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gũkorwo ũgĩcokereria mawĩra-inĩ maku? Niĩ aikarire o kĩndũ 2 weeks ngĩkorwo rĩu ndĩ ndacokia hinya, gũtirĩ ũndũ itangĩhota kũruta, ũguo ndiaikarire. Thutha ũcio nĩ ũkorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũrorwo rĩngĩ, kana wona warutwo nyũngũ ya ũciari ũhoro ũcio nĩ wathirire hau? Nderirwo appointment nĩ ndĩthiaga o mweri o mweri, ũguo ndathiaga ngongererwo ndawa, ndaheagwo ndawa cia kũnyua, ngĩthiĩ mĩeri 4. Ndathiĩ mĩeri 4 ngĩrwo rĩu nĩ ũguo ndikũnyua ndawa rĩngĩ, rĩu ngathiĩ mwaka wathira kũrorwo cancer kana nĩ yathirire biũ. Nĩ ũgũcoka mwaka wathira? Mwaka wathira nĩ ndacokire, no ndathire Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta nĩguo rĩu nderirwo rĩu ndĩ sawa, ndĩthia rĩu check up thutha wa mĩaka 5. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta mwaka ũrĩkũ, thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kwarĩ 2013. No ũgĩgĩthiĩ? Rĩu ngĩthiĩ Kenyatta rĩu nĩguo ndekwo check up rĩu thutha wa mwaka, ngĩrwo ndagĩtarĩ ndĩ sawa, rĩu ndĩthia check up thutha wa mĩaka 5. Thabarĩ yaku ya mũrimũ wa cancer ũngĩmĩtarĩria atĩa? Yarĩ hũthũ, yarĩ nditũ, warĩ na ũmenyo, ũngĩmĩtarĩria atĩa? Ndĩarĩ thabarĩ hũthũ tondũ for one, ona andũ arĩa tũrutaga wĩra nao acio community volunteer nginya ũmũthĩ nĩ maugaga nĩ maheni ndiarĩ na cancer, tũmonaga ndĩ o sawa, matirĩ metikia. Na nĩwona harĩa mbere nĩ ngwĩrio na mũthuri wakwa tondũ arona ndĩ o healthy nĩ aregaga, akauga ndirĩ na mũrimũ ũrĩkũ, ndirĩ na mũrimũ ũcio wa cancer. Ũguo ndinayo nĩ koragwo mũno kũrĩ andũ aya angĩ, ũguo we tondũ nĩ ũraigua ruo na nĩ ũramenya ruo rũrĩa rwĩna ruo, mũndũ nĩwe wĩiguagĩra ruo rwake. Ũguo mũndũ agĩkũrora ũguo ndangiuga ũguo rauga nĩguo, onaga aca ndagĩkorwo cancer na nĩguo yũragaga andũ rĩ, aratwĩra na cancer na tũtirĩ tuona akomete, tondũ nĩguo niĩ ndiakomire, ndathire na mbere na mawĩra makwa o kawaida. Ũguo gũtirĩ mũndũ ona rĩu ona thaa icio na andũ a family ndĩmeraga mũndũ akaona nĩ astuka. Ona hĩndĩ last year nĩ ndarĩ gũkũ January 21st 2025 nĩ ndahũrirwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ, ndaima gũkũ Inooro TV makĩnjũria gũkoragwo wĩ mũrwaru, kinya neighbors nĩ ũndũ wa mastorire mũno, no nĩ mageririe mũno tondũ nĩ ndageririe kũheana encouragement andũ mathimwo, tondũ nĩwona na niĩ ndiamenyaga tiga ndathire gũthimwo, tondũ rĩu gũthimwo no kuo solution ya gũkorwo nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhota gũthondekwo mũrimũ ũtanaingĩra mũno mwĩrĩ. Ũguo andũ aingĩ nĩ mathire gũthimwo through rĩu gũkorwo nĩ ndoka gũkũ na nĩ manyona na nĩ metĩkia nĩma nĩ ũhonagwo, tondũ ndingĩgĩũka gũkũ kũhenania atĩ nĩ ndwarĩte mũrimũ ta ũcio. Ũguo rĩu nĩ tuge nĩ harehaga thĩna mũno tondũ ona thĩinĩ wa kũrĩa hikĩte kinya today nĩ wonaga makiuga, tondũ in fact gĩtiribu kĩu mũthuri wakwa wĩra wake wakorirwo wathira na my mother-in-law no njokia ngatho mũno na korwo ndarĩ ho oire ciana gũthiĩ gũcirĩra, tondũ ũrĩa nĩ arona rĩu mũndũ ũyũ nĩ ahinyĩrĩkire mũno nĩ mũrimũ, nake mũthuri wĩra nĩ wathira, rĩu nĩ acoka mũciĩ, rĩu akarere ciana, rĩu no mũhaka mũthuri mangĩathire nake na niĩ ndiuga ũguo tondũ wa gũkorwo ndiraigua mwĩrĩ wega. Rĩu nĩ ũndũ warehire thĩna mũno thĩinĩ wa family, tondũ maugaga nĩ maheni, nĩ megwĩta mũcemanio wa family mũciĩ manjarĩrie makauga onakorwo Nairobi nĩ kũrĩ mawondi na gũkũ nĩ kũrĩ mawondi. Rĩu ũkona ũndũ ũcio andũ nĩ matĩkagĩra ũndũ ũcio igũrũ wa gũkorwo mũndũ nĩ mũrwaru, tondũ mĩrimũ ĩngĩ kana maũndũ mangĩ mekĩkaga
nigetha Ngai ahote gukuhe encouragement ya kuhe andu angi kuma encourage ati undu ucio ni uhonagwo otherwise kurwara muno ti kuga ni gukua tondu riu thina uria riu ucio uroka uguo ri ni ndi thini wa community na ni ndiratariria atumia kuria community ini uguo rira ndirathio na thaici kumeretha ngoragwo riu ngimeretha kindu ndiramenya na ndicua githondekagwo no ugithi kwirethera atumia oro wigie murimu wa cancer umerethagira atia umeraga atia ngeragia kumera matige guthikiriria rumors na kuuja ati guthimwo njira ya uciari ni kuri ruo to ni kuri rumors nyingi muno manjiraga makanjira ihi muru ni ekuigua ruo ihi nie njira yakwa ya uciari ndathi guciara ni uguo ndingitikira ringi kuthii kurorwo ringi ndirira warigiriwa atumia aria maraturira muthenya wa umuthi ari nginya makoragwo aigua guthii na riu kurorwo no kuo solution ya gukorwo ati ni gukorwo kimenya murimu ucio akorwo ndinaguo ni nguthondekwo tundu agiko ndiremenya ndinaguo ri uguo nduthiite thiini wa mwiri muno otherwise cancer oyo thona tiga ya njira ya ciari kumenya tene no kuo kwega tundu no guo guthondekwo kuisia tundu uria murimu urathie ukorwo wina ni uthiite muno mwiri hena risk muno rigi ya gupoteza maisha yako kana gukorwo ona ni very expensive gutreat tondu ritindaga ugithie chemo ugathie radiotherapy na niwona tari unie tondu wa uguo uri ha stage iria murimu wari nayo kurutwa uterus ndiri radiotherapy ndathire ndithi chemo ndathire na ngiuka tunomo kabisa ni undu wa uko ndamenyire tene uguo no ngerie kumera matige guoya na metikire uguo turerwo ni ndagitari o mwaka mundu agathie kurorwo mundu agetikira guthie kurorwo gatiga guthikagiriria rumors cia andu na tondu andu ni mageragia muno gukorwo ndika ni kuria makoragwo mitwe itari nomo kana niki tondu na ringi ucio rakwirwo gu ndari athimwo we nigetha riu mutwike andu aingira mateguthi guthimwo riu niguo mekanaga na kuuja aria ni ngoragwo ngidiru nao he mundu rorie tiriri tamurie kana ni gukoragwo na marihi hindi ria mundu athi guthimwo na hihi ni mbeca cigana hindi iyo nie ndathia kliniki Kenyatta na kuona ndagitari Kenyatta kwari 650 although this time riu ni mathiete mongereire na gatire kindu kingi riu uguthii ugwitio riu no ria nderirwo horo wa matibabu ni ngwanja matibabu no guo ndarihire 6,000 riu no kliniki uthie kliniki hindi iyo mbeca cia ndagitari cia kliniki na kaingi ikorwo he biso kuhurwo kana ki kaingi NHIF ni yanugamagirira ni kurugamirira gucoki othe makinya maigana na weka test ya mbere wero wina cancer ni weciririe no wende gwika test ingi nigetha hihi ukorwo gicompare maragitari acio eri uria maraiga ndathire ya mbere thibitari tofauti na ya keri tondu ya mbere ndari Donholm Fikiria Jamii ya Donholm na ndanjiririe Fikiria Jamii ya haha njikaraga igituika yo ndira ni ona ndariri no ni kuni transfer thibitari ya onena nene iri ra treat cancer korwo ni ndikirite nyungu-ini ya mwana cancer gikorwo cervix ini iraithi muno gutreat ndikunidi maundu macio maingi uguo riu ndathie ya keri macokera Fikiria Jamii ya Donholm makiona nikirite nyungu-ini ya mwana makinirifa Kenyatta ha Kenyatta niho mekwambiriria gucokera ringi haha ngukwiraga ndiagandirio na ni madagitari ingi na ndatinio nyama ni ucio watinie ni eri watinie ingi kau ni kanini na ndunaga ndio riu niguo nderwa umiririe teru ruothe ni ukumiriria tundu riu nduri no ndungi na ni urwarire no mwaka maundu mangi mundu agetikiraga no kihe courage tundu riu hatiri undungi hatiri solution ingi riu uguo wende kana ndwende nigetha gwitikira nikuo kuhona tondu riria uradinai kana riria urarega guthii ku test ta icio ni gikureta yani ureta gikuki ukenye ukiona ni giku yani urenda tu ukue tu undu tangikuire urenda tu ku destroy maisha maku tu tuhu uguo no mwaka ungihe courage uguo na riria manjirire ari rwatinie ringi ndire no ndu ingiekire
ni njeterere o iri atinie nyama ringi na ni wigwa niona rira ndatinirio ni ndageririe kurugamio matibabu tondu wa ndinayo ya muthuri ngirwo ngathondekwo riria agiathie ku netikire ati ni mani cancer to ndagitari anjuririe murimo murito uguo akaga kuwa akaiga titi cancer we nayo riu hau niho ndajiririe riu gukorwo uhoro wa kwambiriria matibabu niho nguriha. Haya ni gatha muno makiria Roda tikire itobe to umuke o ringi tobe tumenye uri bururi wikaire amu matemo ma mohoro nituko tukiamukira ihinda kuraya. Tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 400 nginya 500 na yothe iri nditaitu ndi migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe tu na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Haiya tukiogure niho hau Tuhore thimo 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Dokumire tene uthie check up. Ni woga Joki wanegera mbeca ndiradili nake o umuthi kwaje ndaigua muthuri wake ndari handu hega thibitari hatikaine Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Uge waku oyo ni uge waku uge waku o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia miaraho tugatamburukia maria marakunuka matura-ini megie wonjoria urimi iria twapwa macani maingiri tukerwo ati mahangite Mombasa uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge o wega itari gatithio ona kana hangarata tuteithĩtie muno kwimenya horo urimi uge waku niguo uge witu amu otagikwa na mukungugu ithuĩ tutiuma naguo na tukwenda inyuĩ andũ Inoro mukinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titaguku kumagwo. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimainie na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwega Garo, rekereria vibes.
weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndiverire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Nitwathie tukiinvitanaga nginya andu bata wa kunywa mai angimuga ni ndiendete mai ndigwa mena cama nyua mai ngaigua gutahika mai ni kindu kia bata muno thini wa mwiri tondu ni marutaga giko thini wa mwiri through the kidneys through higo mwiri ucio ugakorwo ugikirio especially nginya mundu nyuaga dawa ni wega gukorwo kinyua mai kuma girathi 6 to 8 glasses in a day. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho igoti ria gucokia macira riko gukindira kigina kia NGCDF kiama kia ODM kwendekithia mogaruruku motongoria gigikindira Oburu Oginga ta mutongoria wakio na ikaria matura ma Githunguri Kiambu gutetia wongerereku wa uici wa kahua migunda-ini. Katha cia mwanya muno makiria ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithui icunji ni kia muthia gia tafarira ya uge waku. Mundu guto Rose. Yes. Ni maundu mariku macio thutha wa riu kuhona na gutuika te we ni watuika mutoria wa kansa. Hari maundu mangi hihi mundu akoragwo akiona kana hihi hindira werwo uhoro ucio ni wathira kumanagia na hau ndeto yo koragwo gikinya mwisho. Kuma riu ndarikia matibabu na riu kwirwo cancer riu ndicokaga thutha wa miaka 5 check up ni ndajiriirie gukorwo mwiri ona konderwo ndi muhunu nduri na hinya ndingihota kuruta wira muritu na riu no ndutagire mawira maria mahuthu tondu immunity ya mwiri ni koragwo ithi muno muni akoragwo yani ngaigua ndiri na hinya no riu ningicokeria ngiria Ngai ngatho tondu ndioho na mawira maritu tu no moitangiruta no twira tutu tungi tuhuthu ni nguruta tondu ona umuthi no ndutaga wira wa community na ingikorwo ringi ni hinyiririkite muno ndikuhota guthira audi ni maheaga rutha taria turaheana polio ciana turahe ciana polio guthii riu thabari nene oguo ni maonaga uyu tondu ni arahota guthii kahora kahora ndahota gutwarana muno tondu ni wira muritu ucio noguo makuhe rutha makanjira kana ringi makahe wira uria muritu muhuthu marona ni nguruta uguo no njuge thini wa families ako kwanyu family kwina mundu urwarite cancer mukageria ku understand ati mundu ucio mukageria kumusupport muno nigetha akahota gukorwo muturire wake ni urakorwo wi muhuthu tondu ringi ni wonaga hena jukumu ingi njetereire no muhaka ndute uguo ni kwi force no gutiri mundu raerewa tondu kindora uguo physically rona ndinomo ndungiona tari ona ko ni ndahonire kai ukuga tahonire fiu uguo no njuge na ku jangikorwo kwina families na andu marwarite murimu wa cancer magerie muno gusupport. For example no horo wa finances muni akoragwo na thina ringi muno tondu uhoro wa mirire no muhaka mundu acenjie ndwagirwo kuria irio iria andu aya ngino mararia ndwagirwo gukorwo kiria irio iria irekira hinya mwiri especially indo iria cina calcium ta mianga nduma ngwacĩ no tikuriaga mandathi chipsi icio ni irehagira andu hinya kwa kuhe mundu hinya mwiri na mundu ni arwarite cancer ona ko ni ahonire mwiri wake ndwacokirie hinya wa kawaida uguo riu no njire kwanza mundu othe ko ni murwaru cancer kana ko ni ahonete
okira kiroko by thaa 3 akamba kuria aikaikara akonie kuria ithaa ringi na akaria irio balanced diet akoni kindu ta ngima ukageria kuria ngima nini fiu ka mucere munini fiu ithanini ugakorwo mboga nicio nyingi na igakorwo ni mboga cia kienyeji wakorwo ni ithaa ria lunch o taguo arafu wakinya hwaini uka make sure ithaa ria mwiso ria kuria ni thaa imwe ndukae kuria side ya thaa imwe nigetha irio icio cihote kuruta wira mwiri nigetha ugakorwo mwiri waku ni urahota ku maintain wiro hinya waku wa mwiri na korwo ni horo wa exercise ukageria muno gwika exercise na kunywa mai riu no gungihota kumiriria muthikiriria wina kuuja kindu kingi ngienda kuga ni ati ni wega muno mundu arwara cancer mandagitari makageria muno kwariria andu a families tondu families ni mageragia muno kumakani undu ucio ukamaingira muno ona nginya ni meraga mundu ndagathie chemotherapy icio tondu ni hindi gukorwe worse tondu ni ajia matibabu uwa tugakorwo andu ingi ni marakua ni undu wa maundu ta macio no ni gukorwo family ndina heo information ire yagirire enough information nikio gitumaga ikuo nyingi muno cioneke thiini wa murimu wa cancer na tena thirikari igerie muno guteithiriria andu a cancer horo wa matibabu tondu tariu tungiuka niko muthemba-ini tariu wa SHA ni ndathondekagwo ona thaa ici ni thia muno therapy ni undu ndina thina mugongo na SHA ndiaji gutiri kundu ona kuinginugamirira therapy na ndaimani riu na kurugama therapy no ni HF ni yanugamagirira uguo thirikari ni yagirirwo gwika undu kurora muno andu a cancer nigetha matigatiga gukorwo ni marasava muno tondu na gukunja ni turakorwo na thina muingi muno tondu riu matibabu kuma access na SHA winayo na ndurathondekwo ucio ni undu umwe muritu muno ki maisha uguo andu a families no hoe muno ungikorwo wina your cousin your brother ona korwo ni uronena musara geria kumusupport hari ukuhota tuni tukoragwo tukigerera maundu maritu muno ni tukoragwo tugithi support group muno cia andu a cancer tukaungana uguo na andu ni makoragwo na thina munene muno na ruo ruingi muno tondu we mwenyewe no gukoragwo ukimenya mari uragerera your sister or your brother kana ona ni wahonire ona gutindo kimwira onaga uguo no sawa akihonire no sawa uguo no gerie muno kwira andu thini wa families kana you are afraid ukigwa you are afraid ni arakwira ni ari na cancer please geria muno kumusupport tondu riu no yo njirira tungikorwo mundu wa cancer tuni akoragwo na mental torture kari sana ona hona ni gukorwo maisha ni makorwo makirituha muno nona tari ni ndahuthirire mbeca nyingi muno cia cooperate riu cigakorwo nginya families tari wakwa ni muthuri wakwa ni acokire thutha muno handu hanene muno kinya up to ndari alikafa mundu ucio kamuroro gukona mundu ni muhinyiririku muno na thuri muno ni mageragia muno wenyewe kuhitha mathina mao matiendaga kumenyeka ati kana mena thina ona kuigwo ugitinda ukira andu wi murwaru akarakara tondu niguo makoragwo mombitu ugo no gwingikorwo ngienda kumiriria murwaru ena kuuja kana thikiria mena kuuja tugarie muno gusupportana tondu no dawa ya gukorwo ni turakorwo tugikara maisha mahuthu ta inyue andu aya mesawa na riu tutiwe kana we nawe gakorwo wi victim na no hoe muno please atumia mwache woga muthimo cancer tondu cervix especially tondu ya nyondo ni ukuhota gwithima muno na guoko no ino ya cervix no muhaka uthiururu na utige gwitigira ndiruo na the more uramenya na ihenya no guguthondekwo na ihenya ugo no gwingikorwo ngira athikiriria Margaret oro ye treatment no affect mwiri waku na njira imwe kana ringi treatment rugi process yothe ya kuma guthi gutinio hari kaundu gacenjirie mwiri-ini waku tondu mwiri ni ukindora uguo ni urona ndi sawa no ni hakwa mwene na kuu thiini njigua mwiri wakwa ni watuikire weak ni tondu hindi ndarikirie uhoro wa kuhonia kironda ndaumire thi Nairobi hospital na ngirwo ndigwikwo kimo na ndigwikwo radio ngonyua dawa no ndathire gwetha second opinion ngithie mpisha na ndathire second opinion
Madagĩtarĩ nĩ monganire na makĩhe ihinda na magĩcamania, na hĩndĩ ĩrĩa macamanirie maratathi makwa mothe makĩoya, makĩũngania na makiuga nĩ ngwĩka chemotherapy. Koguo hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndagĩcokire makĩnjĩta gwĩ 2020 tondũ hĩtũku kwa 2019, na ngĩrwo nĩ ngũthiĩ na mbere na chemotherapy. No nĩ njokagia ngatho kwĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa nderagwo nĩ ngwambĩrĩria chemotherapy, ndarĩ na mwĩrĩ wakwa warĩ mwega na warĩ na hinya, nĩ tondũ ngĩanjia chemo, thakame yakwa ndathimwo yakoragwo wĩ sawa, mwĩrĩ wakwa wĩ sawa. Mũthenya ũrĩa ndererwo nĩ chemo ndathiĩ after 3 weeks, na hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ after 3 weeks nĩ kwarĩ na goro mũno M-PESA, na ngĩhoya ndagĩtarĩ ũrĩa ndathire gũkora kũu oncology etagwo Dr. Dash, ngĩmũria kana no anjethere kũndũ kwĩna karaitharaithi, na akĩndũma thibitarĩ ĩngĩ ya wĩ hau rũgongo ĩtagwo Meditest. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Meditest ya mbere, ngĩcoka kũu Cancer Center ya M-PESA, Faraja Cancer Center. Nĩ ndathire Faraja Cancer Center na ngĩaria nao mũno, makĩhe ũteithio wa chemo na radiotherapy, makĩhe mbeca. Koguo mbeca icio ndatũmagĩra ngongerera kĩndũ kĩnini. Njuge ndarĩhire chemo ya mbere, no icio ingĩ nĩ ndarĩhĩirwo nĩ Cancer Center, Faraja Cancer Center. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie ndacoka kwĩ ndagĩtarĩ, ndahetwo cia chemo na cia radiotherapy. Ndacoka kwĩ ndagĩtarĩ, ndekwo CT scan, ngĩrwo ningĩ ndigwĩka radio, kwambĩrĩria ndawa. Koguo radiotherapy ndiekirwo, no ndekirwo chemotherapy cycle 6. Na hĩndĩ ĩrĩa ndekirwo chemo cycle 6 nĩ handũ haritũ mũno, na njuge ndarĩ ona courage tondũ atumia andũ aingĩ nĩ mokaga, mũndũ agĩũka gwĩka chemo athiĩ pressure-inĩ ĩkambata piu, akarega gwĩkwo akainũka. No ndarĩ na wĩra mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo arĩa twacamanagia, ndamaheaga counseling, ngamomĩrĩria ngamwĩra already niĩ njĩkĩtwo ĩmwe na ndĩrĩ na thĩna. Na he mũtumia wa Mĩrũ ndamĩrĩirie piũ, thakame yokaga ĩkahaica, ngĩmomĩrĩria kinya mũthenya ũgĩkinya na agĩkwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ekirwo ya mbere, airĩtu ake magĩũka akĩmera ũkai mũgeithie mũtumia mũrata wakwa ũrĩa waheire ciugo na igĩtũma thakame yakwa ĩgĩe na control. Nĩ twagĩcemanagia mũno na angĩ aingĩ na ngamahe maũndũ na makomĩrĩria. Na rĩu niĩ hĩndĩ ya yothe ndekirwo icio ciothe gũtirĩ hĩndĩ ndonire thĩna, na ndiathire wodi kuongererwo thakame atĩ ndikũhota gwĩkĩka. Niĩ ndekirwo ciakwa ciothe na igĩthira, ngĩrĩkia kwĩ June 2020 na ngĩambĩrĩria matibabu ma ndawa. Nĩ thiĩte na mbere na ndawa kũgĩra kũu M-PESA na cancer support ĩrĩa M-PESA. My sister no ngwĩre ũthiĩ kuo, therapy icio ũrenda nĩ ũgũciona, na ũgũciona free of charge. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekagwo kũu, na kuma 2020 ndũrĩte M-PESA nĩ kuo thiaga, nĩ ndarũgamagĩrĩrwo nĩ NHIF, ga top up okorwo nĩ ndawa igoro, okorwo nĩ CT scan ngarũgamĩrĩrwo, nĩ njĩkĩirwo German CT scan cigana ũna, nĩ njĩkĩirwo Stratus ĩrĩ o kũu Nairobi scan cigana ũna. 2023 kwĩna colonoscopy ndekagwo, na hĩndĩ ĩrĩa ndacaririe ngĩaga ndoneire St. Mary Gilgil, ndakomire kũu wiki ĩmwe. Colonoscopy ĩrĩa ndekirwo ĩgĩkorwo thĩna ũrĩa honagwo ta he thĩna hatiarĩ thĩna.
koguo ngithio na mbere na matibabu na nä thondeketwo må no MP Shah nä Dr Dash Margaret nditikire nä å ndå wa mathaa maitå rä a mathiä hihi nä maheni marä kå andå makoragwo magätambia megiä må rimå wa kanca na må no makä rä ya nyondo tondå nä njå nä å kä iguä te maå ndå maingä kuma hä ndä ä rä a wakä rwarire nä må huhu å rä kå takoragwo wä wama tå ngä enda gå korwo tå kä ra mwä roreri na tå må teithie må huhu å rä a å koragwo wä hau rä å tarä wama rä andå maugaga atä rä rä wona warwara kanca nä death sentence no ndä mere hau nä ca ndångä kua å ngä tä kä ra na wä tä kä re gå koragwo å kä yaria maita maingä å cio ä yo nä yo ndawa ä rä a ya mbere gå koragwo å kä yaria hä ndä ä rä a må racemania na andå arä a arwaru kana arä a matarä arwaru å ka express na å kameraga niä ndä nayo na nä ndä rathondekwo na nä honagwo wä tä kä o wakwa nä atä niä nä ndä rahona gå tirä kå ndå ndä reka atä ndä rathiä andå matige maheni kanca nä honagwo ä ngä menyeka tene na yamenyeka tene we wambe wä tä kä re tondå we ä tä kä ra ona yakorwo yuma stage ä rä kå Ngai nä egå kåhonia nä tondå we nä wamba wetä kä ra atä ndå rä gå kua rakua na ndå kanauge kanca nä yo death sentence nä tondå ona må ndå nä arakoma ona atarä må rwaru kanca na agakua må ndå nä arathimå ra na agakua no we wä na kanca magagå tigoro hau å kä nyua ndawa njuge nä nyuä te ndawa kuma mä aka ä yo yothe rä u ndä rekwo PET scan ndä rarä kuo January 7th ndä rekwo PET scan ä mbeca nyingä må no nä ngiri 67 na hä ndä ä rä a ĩraumire ndagĩtarĩ aranjĩra no ngũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa after 6 months njoke njĩkwo PET scan ĩngĩ angĩkorwo mũrimũ angĩkorwo ũrĩa ekuona no ndigane na ndawa thiage after 1 year na hau nĩho tũkinyanĩtie na ndagĩtarĩ wakwa kũngĩkinya no njoke kĩndũ June na njĩrwo mũrimũ nĩ mũthiru no ndige kũnyua ndawa na njuge mũndũ wothe kwao kũhutĩtio nĩ kanca tũkĩrĩkĩrĩria andũ magĩe na ũndũ ũcio wa kũgĩa na ũndũ wa kũũmĩrĩria mũndũ ũcio na magĩe na ũndũ wa kwenda mũndũ ũcio na njuge atĩrĩrĩ twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru okorwo nĩ kanca ta ĩno niĩ ta hakwa mwene ũgĩage na thayũ maita maingĩ ũgakorwo ũka-avoid stress njuge nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ bamĩrĩ yakwa ndagĩka ĩno Margaret ndenda gũkũnengereria rĩ ndenda gũkũnengereria uge ũhoro tũriki nawe tondũ nĩ ndona Wambui rĩ nĩ akinya nĩgetha twĩre ũrĩa bũrũri wegariũra koguo ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũkiuga ũhoro na tũrĩkie ndereti itũ njuge atĩ no cokeria andũ igana na ngatho na umĩrĩria andũ igana na arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka ĩmwe nĩ ngũmĩrĩria andũ arĩa marwarĩte kanca either ya nyondo cervix kwĩ ya thakame Cecilia ũgĩe na kũmĩrĩria Wanjĩhi ũgĩe na kũmĩrĩria Wabeithi ũgĩe na kũmĩrĩria ithe wa Nyawĩra na Nyawĩra mũgĩe na kũmĩrĩria Megakoe atĩ kanca nĩ honagwo na wacaimwe gũkũ mũira wa kuga kanca nĩ honagwo njuge ndĩracokia ngatho kwĩ mũthuri wakwa John Njore ũrĩa ũheire rũtha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũnyendete mũno atumia manjĩraga mũthuri waku nĩ kĩgongona tondũ korwo nĩ ithuĩ tũngĩakuire tene nĩ kwĩrwo ũũ no ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ndarĩ anjĩra kĩũndũ kĩũru kĩgiĩ mũrimũ ũyũ andungataga ũrĩa kũrĩ njĩre nyina wa Njore wakwa wa mwanake wakwa thengiũ mũno nyina wa Njore kũndungata wega ndirĩ ndaikara ndakarĩte nyina wa Njore atĩ tondũ ndũnandungata wega nĩguo nĩ ngatho ciana ciakwa Wini Wanjikũ Kim Jose wĩ harĩa nja na Saimo nĩ njoketie ngatho othe nĩ twamacokeria ngatho Scholastica wĩ kũrĩa ũnjĩrire ngũgeithie wĩ Senegal
ndakugeithia na ni urutite wira mwega ni tondu we wandwaraga thibitari tukinye hau Margaret thank you no geithia kina Aisha baba Aisha othe na ndi mukenu muno ni guka kwa Inoro othe ni mageithike na ni ngatho kuma kuri Margaret wa Ngarironda ni tuiyo ndagika ni mundu gwitwo Margaret nuthu ndagika ukoro kiugo horo niĩ nĩ ngatho ngucokia nĩ ũndũ wa mũciĩ wa ũtugi na ũtana tondũ nĩ mageragia mũno kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ momagĩrĩria kwanza kabira ĩno itũ mũno tondũ rĩu andũ arĩa matũthikĩrĩria nĩ maigua nĩ tũhonete na twĩna thayũ na no hote gũcokeria ngatho ona family yakwa nĩ ũndũ wa hau tũkinyanĩtie nao na ndio mũrwaru oro ũguo na ndĩmageithio kũrĩa mothe marĩ na njuge CHV community health volunteer tũthi na mbere gũtungatĩra mũingĩ na wewe mũrwaru kũrĩ area ĩrĩa CHV wonaga magĩũka round geria kwaria muno nao tondũ makorwo matũrĩinĩtwo nĩgetha ũhote gũteithĩka nĩ ndaiga nĩ ngatho thank you muoroto wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ uge waku uma kũhe arwaru othe a cancer mwĩhoko atĩ nĩ ũhonagwo na kũrĩ na mwĩhoko hau no hote gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya uge waku rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ Wambui wa Macharia arĩ haha nĩgetha nake akorwo agĩkwĩmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra